tugicoka ikereka ria keri Jerry kwatuika mutino uria tau no nyambe ndegana na kuga ati ni andu othe ndigwiciria ni andu othe to kwina andu mena meciria mena utiganu ndegwa njirwa njire Wiper ni ndroni agikirwo ngofia kuria Wiper so wakirite kwa njiro no nyende uke niguo tonda kuonaga mwena muthuri wa Munyoro Rigathi wa Gachagua kaini ariki ndegwa njiro no nyende uke unjire wagithie Wiper niki ndu no heka no ndimwende oke ona Zak ni ndamwetha umunjethere mwenda ndiramenya kuri ari to ni arata ko no nyende kumenya meciria mao na tuta Richard kanjira ati kwatuika ati thina wa formations ici ri kwina aria me thirikari-ini na othe manakorwo mari divide tofauti and they have served kwatuika ati both coalitions ri they are driven by revenge no bara tu tiate kwina undu munene wa gwekira bururi ati ni us versus them riu kuga atiriri inyui kuria andu ara manaharanira na mutiana korwo kuo Jerry bureka ate niki kirato manyone ta utarenda kwiringiriria ati mwina ihinda ria miaka iri ya guthondekera formation yanyu tanie ngaumira ngathure mwana wakwa wewe mwana wakwa ri we no ndugu niguo ati ngoima tu ndathie guthura mwana wakwa tandu amathire guthura EFF ona maga guthura Julius Marema as a president ni mamunengerire andu abunge 22 na gucia githiete okiambona korwo ciama NCD kinyitanire na DA kiama giki gia thunguri niguo no do interest ndirageria gukuringiriria ngona to tarenda kuigwa nyambe ongeria atiriri ndirito ningenaga muno niwe tondu rimwe ni nguthikagiriria ngona the wisdom that you have of course you need the wisdom basi ndari ajira ugi ucio koragwo naguo na mataro ma muthuri na mababa wa mundu ri maybe 15 years down the line koni dagwit koni wa hostaga show teno ri uhostage andu arika ria kuri tokorwo ndungia control aga show yo uguo tokorwo ungiaririmburaga kuririmbura fiu no thaici ni uhoreragia uka neutralize I'm moderated. You are very moderated. Oh, thank you. That aspect is the same thing that I want to bring you into coalitions. Ona ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ gĩtũmi kĩrĩa tũrenda Rigathi wa Gachagua na aya APLP makenda mathakarwa ikare hau ri nigetha utumorere tondu bũrũri ũyũ agĩkorwo Gen Z ni mararekereirio wiki ĩngĩ ĩmwe tũngĩaria maũndũ mangĩ. Wewe wale bara? Yes, ni ndarĩ bara thĩinĩ wa Nyandarua twathire Kinangofu tũgĩrũrũngana Nyahururu ni ndekire ni njĩkaga siasa cia Nyandarua na maita maingĩ ni njiguaga ni wega thi ndũgamena andũ a gwitũ Nyandarua no na Nairobi ndanoka hindi ya femicide twakiro demonstrations here on Nairobi unless they do more. Asa Gen Z demos were all over the country. They are even rural areas. Ndakura Nyahururu ni kwarathanirwo na kwi andu aria their lives were lost. Okay. Yes. So whatever I was saying is the moderation that you have right now because of your age ne kindu journalist ora warike university ri aroraga akadmire ona ithuĩ twĩ siasa-inĩ no ndwajita mundu mukuru no ndirauga the moderation that comes ndugakora ndura ndira ndo the moderation that you have right now comes with kuona maundu uria mathiaga kungigerwo mwena uyu na kungigerwo mwena uyu rĩrĩa niĩ ndirauga ndenda wikara thutha wa Rigathi wa Gachagua ri tikuga ndirenda aikare mbere wakwa nigetha anjire ndenda aikare hau nigetha ni undu wa experience yake because we cannot ignore the fact that we need mentors tutige ignore the fact that we need advice tutige ignore the fact that the person we are dealing with mundu gwetwo Kasongo it's not any other person kotage mwetatu president asa Gen Z ritwa Kasongo ritwa rĩake rake ara dance ni dansaga na kagwa ritwa ni ariendete ona araugire tumwethere ringi na thaici andu ni ma ndakoragwo na thina ndakoragwo na thina ona events cia State House ni gwa ikiro riburu wa Kasongo aka dance na tukona akidance koguo ni akenagira gitwo Kasongo no anyita wena thina kumweta president no dear nothing kumweta president because he's the president for the purposes of conversation he is the president ona ndina wisdom to tariu nani ri mahitia maria we ungekuthia ni atiriri ndiri twara ikarite ha president ya Kirumu
muna kule micemanio ya kuria kwanyu ri ni mwitikiritio kumwita no riu njikarite haha if you are referring to the president, just call him the president of Kenya. Okay. Mundu gwitwo rutwo tukainukia 2027 or even before tondu riu ni arakirehire finance bill again ningi naenda gutu no ni irakihurwo na kiratu kuria arari Migori na ndiracokirie ngatho muno na by the horo wa kiratu ri ni tuguka twathia thia no ndiracokirie ngatho muno macio matinekikira Mount Kenya tondu ni agira ugire ni tumumenete augaga ni ati ndaiguaga atongoria moka macinani abunge magatwira atiriri tu support thirikari tondu turaga kumu support tukamugereria kirima-ini athi mwena uri ongiri akamukira na ngemi akamatigira 4 billion riu ni ndakena tondu point yo abunge maraturehagira na karugano ri ni ga contradict ni reality ya ground ri arathire mwena wa mwena ucio ungi na njugi atiriri when you are dealing with somebody like President Ruto, you cannot for anything gamble with the chances that mundu ucio politically ni mugi. We have to give him his dues. His political game is not any other game. Ni mundu umenyaga haha hathuka ri no hathuke makiria no thondekere haha. Nikio na atiriri ni akuiga igo yake thi agathi agethera ira ukaundeithie ni njui tutiethaine no for the sake of bũrũri uyu na ni kwehera power inire ukaundeithie aya ni makunina. What am I trying to say? Drauga atiriri, when you see us behind the likes of Kina Rigathi Gachagua, the likes of Kina Martha Karua, the likes of Kina Matiang'i, tondu nie ndekire kiganio kia KCSE kia Matiang'i na gutire hindi ingithikiriria mundu akinjira atiriri Matiang'i ari kuo thirikari-ini ya Uhuru ethai mundu utari kuo hindi ya thirikari ya Uhuru kana anakorwo thirikari-ini icio ingi niki ni ndari cukuru ri mwaka uria ndekire kiganio ri ndaiguire kiganio kiu kikiganio very perfect. The education system back then was very perfect no anyita koguo ni njui atiriri tungimurengera responsibility thiini wa coalition ri he kaundu angi deliver because I've seen him delivering no gukwari presidential candidate wanyu ndienda kuga tondu ni macio ni matua tugatueta members ihinda riu ria Kenya members of the coalition and of course matua magatuo after so many consultations and so many consideration tondu ningi githako kia numbers you have to be very honest to yourself tondu elections don't come with the most popular person nikuga kaona katikore ri woiga mwe behind this group of politicians, is it imagi gutwa kuri president tucheuga twe behind andu aya no riu ri ugura politicians thikũ ici wothe andu they are only creating communities. Yes. And gwathiathia maita maingĩ they are for sale. Ugura maita maingĩ ri ikoere no goci niguo ndauga atiriri weri haya ona nigukurio na igigura gukuhithia tono gucoka hariwe yungigakora wetu ugakora preferred kiama kiu njugi atiriri ni ukoima njugi atiriri tokohi uguo niguo ndegwa njiru na ngubwetha tokohi ndegwa njiru rondire ararori iretha ngagitigia senate tukwarori uguo arona ngwire atiriri ni ndirauga ati wherever they take us we will go. I am simply saying mi kama Njeri Kahiga ndita mbeu njithi na mutongoria wa youth ri ni ndirenda guikara haha tondu niki ni ndirona issues iria cira addresswo na iria ndiraneana ri ndera twikara thi na Rigathi na Methu na aria ngiri twamera mathina ma youth ni maya ri twarugama twauga ri ni mararugama nao magatumbaka. In many cases if you listen Rigathi ndaugaga maundu mutari mwaigua auga maundu maria ithuĩ tugaga every other day ndoka haha inoro maundu maria ndirakwira sa ndiraruta wira na kurera aruta wira ndiraruta to the perfection rucio arugama kauga pay slip ne hihinye. It's the same things that we raise on our daily basis. Tauga help ndirira heano kuria rutwa university he comes and backs up kwa wori tiuge wao makoragwo makiuga they only add a voice to what we are saying. Wajoria umuthio ingiaga kuheo tigiti nake ngwire nini nyendete kwa kiama kiki turathondeka kia kirima-ini na kia bũrũri uyu muno makiria gikia laino na mwena wa kirima tondu kiumanite na kirima githi bũrũri-ini umuthio uyu tondu ndarugama giti kia women rep wa Nyandarua county ri wauga ingia kuneo tigiti ni ndingienda gukorwo kiama nganeo tigiti ingienda gukorwo kiama-ini kiria tukarwirira tigiti tunengerwo a fair ground andu mathie methen tigiti the competitors on board mundu ethe kura ciake nominations ciuke uria
kiama gikora niwe wina numbers anegero tigiti koguo tungigathi kiharo ngore nie kura cia nominations citinaigana ri nie ni ngaiganira support kiama tuthi nambe to nie ndire mundu uria wakuga atiriri it has to be me na nikio turera atongoria itu principles and like we even everybody who was speaking turera our principles Rigathi, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Matiang'i, Kalonzo and everybody else. We don't want the aspect of no ginya nini okoro tini ready gukorwo kuo. We have told them na ni macokerete na maga to have affirmation. Even if it will not be me in particular korwo mundu wa PLP no akwire retwa raunchaga kiama kiao kia PLP. I was also invited there. Twathi Martha Karua ogire atiriri even if it will not be her, as long as we take this regime home, I will be very much okay. Ugeria na andu aigananu andu matare na emotions. Totaru ugeberia ko evoke emotions cia payslip. Andu ayo thamari thirikari tukirengo. Iguo kana tigu. I remember Gloria president kurasagana. Utire mundu waragia uru ayo payslip. Ngurikana tukiona tari theru igotithie reuga niguo twaringirwo 6%. No 3%. And the employer 6%. Kuguti undu mugeni ungirwa atiriri ati mane mahitia mangania na ti mangania. Andu makoria atiriri ijini that ndathikiriria Gacheri ati so intention na ya kuigata president niguo muri replace naki kiuria kia mbere tu. So who is that ungihota go compete to ndarora ri urore fiu urore wega siasa uri ihana ri ti mwega no mwega nungihota kuhota muthuri ucio yangigacoka. Is there a possibility to ikore we are mobilized against all communities na hote more you ruled this country for 24 years without gwiciria gikoyo na njaru iji no ko ndwale muciari wale muciari ri moya gya thana Kenya ni da na itatu ikahora no okidakoria moya na miaka 4 kuma ajagire ndingirire 78 kiwa itatu no akora siasa siasa disfotete muno ni toru kinya na itatu ni ndapa ni da foro muno hidi ama difana rofia ugicoka gari then urari horo wa miaka 2 no murera mundu ati ni akainoka miaka 2 an African statesman kuku conversation you know guthia ate wa mbere bũrũri witũ hingo ciothe we yearn for better or good change ugaruruku mwega na kuga ati andu no mende gucenjia utongoria ri ndira expect marauga no twende maundu magagirire gukira uria mari tondu guti mundu wagagira gakarike even the current president na hingo ciothe nikio mundu kana manifesto yake akendia but nie kiha kira ndina kio muthuri witũ ndiritu ni atiriri Gacheri miario agweta ti yake no ni kuingirio ingirite thiini wake iyo agweta ati arauga ati the sole mandate for now primary agenda ni kuingata president yesterday crypto ni ndirorire ni tondu ni ndaguthikiria andu othe ni getha ngahota kurora ni ndirarorire speech ya muthuri ugwitwo Rigathi wa Gachagua muheshimiwa na ndiatuika mundu already muno tondu ni ma ni ati andu ingi muno marorire live YouTube, Facebook na aria marari ku live na ki araugire na ni ciugo iria the primary agenda of this coalition ni kuigata Kasongo. Arabi kwatiri the primary agenda of this coalition ni mauti Kenya eugane na kabira iria ingi tuigate Kasongo. Asoka harikire because it's the right thing to do. The primary agenda. So the primary agenda of this country ti gucenjia miturira ya a Kenya. Kono ucoke clip ni warawiri na ciugo ciake ti it's a reported speech, direct speech. So is it a coalition driven by that is the interpretation of what he said? No, you cannot try to interpret whatever regarding according to what you feel. No, Gacheri. So it is exact words. Our primary thing ni kweheria Kasongo tondu muture ni aturituhiirie tutiuga turamweheria nigetha inuke ati tumukenagia muci Gacheri thina wakwa ri ni nyendaga andu matuike disciplined ndakuhe mweke ugeterera ugacokia tondu kuri mwiri nona riu ndirakura tondu riu thina ni atiriri na ndukarehe muthuri ucio thina wa debate
by then mũrata wakwa tutulite na miaka mingi kuma 27 na nĩ thũraga gũtonyererio debate-inĩ ciao tondũ niĩ ndirĩ na bata wa mena na meke ndĩ nao koguo twendaga atĩrĩ muoka ta kĩmũnĩrĩ mũndũ aheo mweke ũkandĩka ndwĩ na karatathi ũkandĩka ũkauga nĩ ũgũcokia kau tondũ rĩrĩ nĩkĩo kwĩna kĩrĩrĩmbĩ kĩa Wawerũ wa Nyambura na kĩrĩrĩmbĩ kĩa Jeff wa Kuria na nĩngerwo atĩrĩ moderate kĩbindi ta gĩa thuri ĩno ĩrĩkio gũkuga ndinauga atĩ ciugo cirerirwo nĩ ng'ania ndauga ciugo cingĩthio clip-inĩ tondũ ĩrarĩ live araugire ciugo ciake we mwenyewe the primary agenda of this coalition nĩ Mount Kenya ĩnyitane na kabira iria ingĩ ĩingate Kasongo aracoka ararĩkĩria because it is the right thing to do na ĩkorwo ndahenania no ĩcokerwo so ti atĩ nĩ interpretation it's a direct speech no niĩ ndĩ ta Mũkenya ndeyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũthiĩ ithurano-inĩ nĩkĩ gĩtũmaga tuge no twende gũcenjia ũtongoria nĩ kũrĩa atĩ no kinya tũcenjie kana tũcenjagia mũndũ ũngĩũka na ũtongoria ũngĩ mwegega thĩinĩ wa mũcemanio wa ira rĩ ũngĩikara thĩ wĩyũrie agenda iria irarĩrĩirio because ira kũrarĩ na nake it was the first meeting all principles maracemanirie tondũ icemanio ĩngĩ matiangĩonekaga mĩcemanio ya hathara matiangĩokaga ũguo ira nĩguo the first meeting ĩrokirwo nĩ othe ĩrĩa ndĩ expectaga atĩrĩrĩ niĩ kinya issue cia andũ akwa a Mũrang'a rĩ a Kandara rĩ no njigue nĩ ciagwetwo atĩ kwĩ andũ marĩkirie thukuru matarĩ mawĩra kwĩ maũndũ thirikari ĩno ĩreka matagĩrĩire coalition ĩno igoka gũtheria kana kwagagĩrĩria ndĩracoka ndĩranyita nĩma agenda nĩ kũmũingata no ndĩyũria atĩrĩrĩ no ndĩrani ndĩyũria atĩrĩrĩ ona niĩ nyuma na ũrimũ rĩu niĩ ta injini gĩtũmi nĩ rĩrĩ gwetagĩrĩra change kuma kũrĩ a ndamba ndĩyũria kĩũndũ ndĩramba atĩrĩrĩ ona niĩ ndĩyũria atĩ ndĩgatĩrĩ ona niĩ ndĩ na ũrimũ tondũ gwetagĩrĩra change kuma kũrĩ a gĩtũmi nĩ gĩkĩ mũcimo gĩtũrĩ gathi Gachagua rĩ auma na manifesto na thirikari ya William Samoei Ruto na atongoria mĩaka 2 na akenya manjia kũrĩra mĩaka 2 kũu atekwaria Kalonzo Musyoka moka na coalition ya Azimio maiga nĩyo alternative government na mathiĩ bara after election mũno na mũndũ wĩtwo Raila na mahe mena mũndũ wĩtwo Mathakarwa na manengere kĩoneki kĩa Raila atĩ ũngĩtuĩka president tũkenda wathane ũũ Raila mwenyewe acoka ajoini thirikari o Raila wa Vision Karia wa Azimio rĩ ningĩ mona ndaiganĩrĩire na niĩ ũrĩa Raila areka rĩ ndĩreciria noguo mangĩekire to mamunete manifesto makauna among all our principles thĩinĩ wa Azimio rĩ you are the better person no akinya kũrĩa ũrauga mwaho ũmwe ũrĩa mararĩ na Gacheri rĩ marĩ rungu rwa Itinga na Kalonzo othe tiga ora Rigathi na andũ anini tondũ Mathakarwa arĩ ni mwena wa Kenya Kwanza ni thirikari ĩno ĩgũkũ ni mwena wa Kenya Kwanza na Azimio ũrĩa thirikari thaa ici no timu ĩrĩa gakorwo ĩnja ndĩrarĩa in fact angĩkorwo he mũndũ wetereire change ti harĩ timu ĩno ni ndĩreciria ikonto kuona change ni expect kuona ũthiũ ũngĩ tondũ mĩaka politics is dynamic mĩaka 2 nĩ mĩnene mũno harĩ siasa batho tumĩte Mũrang'a nyumĩte Mũrang'a ndĩte nĩ yarũgama I don't know digiuga tondũ one thing Kang'ata nĩ yarũgama to be honest ni aratakwo na ndi mũndũ ũnjĩte nĩ ararũgama matie marakũre mena ciama ndira semania nakĩo mwacha bari rokevo nĩ ngũmoria na mũndũ ũtarĩ ũretangatha tondũ siasa nĩ kumĩra ndĩmũkĩra ciugo ndingĩmwĩkĩra ciugo no niĩ nĩ ndĩrespect angĩkorwo kũgĩa ũgarũrũku nyone face irahe mwĩhoko one mũndũ wĩna track record na rĩrĩ turugamia hau gagere niguo tugicoka ikereka ritũ rĩa mũico rĩ turie change ĩno rĩ ĩkuma kwa tugwe rũkome atĩrĩrĩ Kĩmani wa Njiko nĩguo ureke tukũhũthĩre rĩu we na gĩthurano nĩ wathurwo 2017 2022 etuko no arũgamĩte rĩngĩ 2022 ndarũgamire makĩaga kũhe kura ndarũgamire gĩtĩ kĩa MP kugu ndwarũgamire ndiarũgamire MCA tondũ kĩoneki gĩakwa rĩu kĩarĩ thiĩ the next level tondũ ndarutire wĩra ũrĩa nderĩte andũ ake no ngũruta rĩu ngĩona now I need to proceed na ngĩrũgama na kĩama kĩu kĩa Jubilee na ngĩcinda nominations no nĩ ũndũ wa ũrĩa siasa rĩmwe gĩkoragwo very dirty UDA nĩyo yaskoaga the shots no kũheo tigiti niĩ ngĩheo tigiti no gĩcoka
ũgĩkanjwo no Jubilee ta no Jubilee ta kĩrĩa ya UDA nawe ũndũ wa ma nĩ atĩ Jubilee rĩrĩa yabomirwo kĩnjĩra no aheirwo tigiti wa Jubilee waheirwo mũthuri wĩikaraga kũrĩa Amerika okaga hĩndĩ ya ithurano wĩtagwo Owen koguo Jubilee igĩtiga Wanjikũ ũrĩa ũrũgamĩte nao na ũrĩa ũracabĩte MCA nao makĩhe mũndũ umĩte kũrĩa nja na makĩhĩtia mũno ndakũria atĩrĩrĩ yes that thĩna ũrĩa niĩ ndĩrona nĩ atĩ twaya kũ resolve issue ĩgiĩ quality mũndũ ũyũ gwatuĩka atĩ na nĩ gũtwĩra kaũndũ kau kakũguo nyandĩkire ndaugire atĩ mũndũ tarĩ haha rĩ na nĩ ngatire rĩgathĩrĩ na nĩ aingĩirie finance bill rĩ na nĩ kĩrĩ ũcio aingatwo rĩu nĩkĩ psychology ya mũthurani ĩkoragwo ĩkĩtwo ta ithuĩ twĩna njenga twaregire kugagĩrĩria mũndũ wothe mũthuri tondũ twenda gũ-contest ndakwĩra atĩrĩrĩ tiga ikũhenia andũ atĩ kwĩna ũndũ ũngĩkĩka ithuĩ no ikoragwo irĩ cia mĩaka 5 na nĩ mũndũ ũkoragwo arĩ mũgima na kĩbandĩ na umagĩra agaikia kura agathura na mĩaka 5 ũhoro andũ gwĩciragia atĩ kwĩna atĩ kĩũndũ gĩgũka atĩ hekazabu macio nĩ maheni nĩguo wĩna mĩaka 5 ya kũrora nĩ gaceti ndĩenda gũthura na nĩ ngũmenya egũikara ho mĩaka 5 nĩkĩ gĩkĩ mũingĩ ũroraga ndagĩka ya mũico magĩthiĩ gũikia kura tau hĩtahĩyo warũgamaga rĩ kĩrĩa gĩatũma be ũthurwo mũndũ ũngĩ age ũthurwo we nĩ wathiĩ kĩama-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku na wauga warĩ mũndũ mwega nĩguo waiga no gĩgĩcenjanio na nĩ ciama cia andũ angĩ ũrĩa itoĩ mũreciria nĩ mũgũkuoneka justice harĩ ciama ici ingĩ atĩa thank you mũno na for example tũkĩhutia ũhoro ta wa Martha Karua rĩ na kĩama kĩrĩa rĩrĩ ũngĩrora Martha anjirie ona akĩingĩrie siasa-inĩ mũndũ mwĩthĩ ta ithuĩ na agĩthurwo na agĩserve andũ a kũu I think for 20 years na nĩ akoretwo an outstanding leader atĩ ũndũ atĩ ona nowe I think one of the leader ingiuga Joey wana resign akeherera wĩra nĩ ũndũ wa kuona maũndũ matirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire therefore tũrarora quality ona ti atĩ mũno twambe tũrore age ta rĩu niĩ ndingĩenda atĩ gũthurwo tondũ ndĩ mwĩthĩ ndĩrenda thurwo nĩ ũndũ wa substance nĩ atĩ angwĩkĩra andũ tondũ no ũthure mũndũ mwĩthĩ na akorwo na gũtirĩ ũndũ egwĩka kwanza ona akorwo niwe most corrupt no na atware bũrũri na thutha makĩria na no ũthure mũndũ mũkũrũ ndamũtwarire nja Karisho aca sorry Wangare wa Karũarĩ tuna kĩamanire twale hao nja na azio might twale nginya Kĩmunye koguo nĩ mũndũ na nĩ njũĩ rĩu gahikĩthuro kĩa kĩrĩga twakĩrĩ twaumagaririe kĩnya gĩtagwo atĩa no rĩu itagĩũkire kĩno ĩno ĩthiĩ na mbere na rĩu rĩ koguo tũrore substance tũtige kũrora mĩaka pase niĩ ndiretĩkia yes na gĩtũmi kĩa ũguo tau nĩguo thurwo nĩ andũ akĩno ndambĩte ngarũgama 2013 ndarĩ among the very youngest rĩu 2013 ona ndarĩ very young na ndarũgamire na kĩama gĩa KNC ya Peter Kenneth very unpopular party to hĩndĩ kwarĩ na wave ya TNA if you remember na wave ya TNA yarĩ very strong na no igwa nyumĩte Gĩkũyũ ndarũgama na KNC niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩarĩria andũ na ngĩmera this is what I think ndenda mwambe mũnjĩre na hamũngĩenda na manjĩra ũrĩa marenda na mathĩna nĩ ngĩikaraga kũu koguo ndĩramenya ngĩmera niĩ nĩ ngwĩ commit wĩra ũcio nĩ ngũruta no rĩrĩa twathire gĩthurano-inĩ gĩthurano kĩarĩ very hotly contested na ngĩthiĩ against the wave actually andũ a gĩthurano IEBC ya hĩndĩ ĩyo IEBC yoragia atĩrĩ no ũyũ no kaĩ arĩ former councillor hihi kĩro ĩhĩona na mwanake mũnini mũno to kura ciakwa ciatwaranaga ũguo na cia ũrĩa warĩ na TNA ngĩkĩruse no ndaruzire na very small margin na kĩama gĩtoĩkaine ndainũka committee yakwa marĩ very disappointed no niĩ ndarĩ very excited makĩnjũĩ ndũraerewa nĩ tũgũire ngĩmera niĩ ndirona kũgwa niĩ ndirona kũhotana tondũ wa rĩrĩ niĩ ndĩ a new person nĩ ndoka no ciaca ta kĩ namba igĩrĩ nĩ mandĩrĩ namba igĩrĩ no kũringana na ũrĩa we ũkũmĩona ndĩ ta niĩ ndarĩ very encouraged ngirigwo andũ aya othe makiri maya mathire manjetha rĩu nĩ kweragwo nĩ thuti no aya nĩ maregire thuti makiri maya manjĩtĩkia then I was very motivated ngiuga I will still keep the dream na ngĩenderea 2017 rĩrĩa yagĩkinyire rĩ ũrĩa warĩ the sitting MCA ndathurwo ndamũthiũrũrũkire maita 3 na niwe sitting the incumbent ũndũ ũcio ũkĩni encourage mũno in the nominations arĩ mwĩthĩ
Wari mwethe otanie actually rika oria koguo Okay. Riu hau ngikiona andu ni maretikia kioneki giki, and when they voted me in miaka 5 I did a lot ku kino ni kwerikanaga bara ku ni ndoro tiri ungirora kiratu gya kwa githego uria njukire Kiambu. Riu ku tugekira bara cia rami tugika coastal drainage maundu maingi na street lighting no kororia wakoragwo kino githira. Riu ngiona ni da deliver my part na gio kioneki no kirathi gigikuraga. Riu niho ndakigeire na kioneki ya gugithie giti kia MP na uguo kwagithire ni uhoro-ini wa ciama na tukirana rot tani hakwa ni ndathomire undu munene muno tondu na thutha wa kuhotana tigiti na ndatunywo ni gwathirwo tribunal tono nginya githi tribunal ya kiama yacira tribunal yarikia ri ikiuga Kimani Wanjiku no wagwo kuneo tigiti tribunal Jubilee yo riu gwetwika neo ri uria wakire kwa director of elections kanini kega ri na no murata wa kwai akirega gwathikira tribunal yo riu tribunal yakinjira riu tondu ani maki boycott wira wao makiwite tutingioka na twi mawakiri tukoigo ni kwagiriire mundu umwe akarega no igaterere kiama kia Jubilee yes to gitiare giaku ni ndari tu ugo mai na kihoto giaku uria mekwenda asa matie na kihoto giaku na waro wow tribunal ya hitukia ri yes na ni marega ureciria tu kanini arege tu tondu ari director ka ne kiama ni eta director tondu ni twacokire kurealize maundu maria magikikaga na matiari mega no wonire nginya kirazimisho acokete gitio mwe no riu ri point no to kwaria aci tu ko tucoka kuga ati way forward atongoria aya tukorwo tondu hindwe kwendagio hasara kirima no mugaro na ati kuria ODM koragwo ri mwene kiama ni aroraga akauga ona kwena ruhuho negothura ngania na ngania ndikumuthura ni tondu wa wira niguririkana Mutaorengo wadaroga magakuria akoro tondu ndarumagira muno siasa cia itinga tondu Odinga endaga Orengo oke guku town amuteithiririe urugi siasa cia bururi capacity twaya gukorwo tugu promote andu to incompetencies tutondu mundu ni ari thiini wa mwamuko munare ati aikorwo rari bunge ndangihota kwaria ri ona ndangihota githimi guko giki yuka mwanyitwa ndageria kuga githimi ri giukurukira taugira kuria ndake muthurita president umite ri ukura kwina na kanini muno muna manene hete muno kana hiyo na mwana wa yo ikabaini tugwika atia ithwe ati ona kwina ruhuho ri ni gukuma kindu kiria kiega twika kigana gukora gwatiriri cream de cream yes ado mahitukaga ntukuna the best maundu macio ndukimegwa kundu kungi o tiga thiini wa tawara itu yake mori tukicokera ikera karito tuna Francis Ejini Njeri Kahigana ningi Kimani Wanjiku tukicokera ikera karito ya mwisho thiini wa tawara itu yake mori muthenya wa keri tariki 3/5 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethi thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Kevin Wainaina director Weatherland Limited na Samuel Maina CEO Weatherland Limited directini ya wendia wa migunda tukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Mũrimũ wa HIV ũnyihagia ũhoti wa mwĩrĩ wa kũrũa na mĩrimũ na ũgacũngĩrĩria mwĩrĩ gũkorwo hatĩka-inĩ wa kũgĩa mĩrimũ ĩngĩ ta tuberculosis. Mũthenya wa kerĩ tarĩki 6 mweri wa gatano mwaka ũyũ, thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ, nyitanĩra na ndagĩtarĩ Joyfrey Maganda agĩtũtarĩria ikinya gwa ikinya ũhoro wĩgiĩ mogwati ma mũrimũ wa HIV na tuberculosis na ũrĩa tũngĩgirĩrĩria. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthire wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩcite maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o hatarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ĩni na thengio muthuri wake etagwo Ken kuma kũrĩa Gatundu gothe ndona gathĩna karĩa kauma kama nginya Taũndũ gothe nĩ gakorwo gacoka. Jerry, we forward atĩ no acenjia character X na ng'ania capacity yake thĩinĩ wa mbunge thĩinĩ wa county. Ũndũ ũcio rĩ ũgwĩkĩrwo tondũ kũratuĩka atĩ ũngĩthima ithimi matũra-inĩ mothe ma ũgania bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, maita maingĩ atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũtũmaga andũ arĩa matarĩ ahinyu kũringana na matũra marĩa mangĩ, tondũ atĩ maita maingĩ ithuĩ tũrĩ maũndũ mangĩ tũroraga either mũrigo ĩti mbeca kana affiliations, tũgakora atĩ quality rĩ ya andũ atĩ ona mangĩhota gũkũrio magatuĩka president atĩ tũkaga. Rita rĩrĩ Njeri rĩ nĩ gũkorwo kwĩna ũtiganu. Nyambe njuge niĩ ndĩta Njeri Kahiga nĩ njĩraga andũ rĩngĩ na rĩngĩ, regardless of the fact that I'm vying for a women rep position, nĩ njĩraga andũ mũngĩthikĩrĩria muone women rep ũrĩa wĩho na niĩ there is no difference, hatirĩ bata wa ngwĩre mũcenjanie ũtongoria ũcio tondũ hatirĩ bata wa just changing caps but the water is the same. In terms of leadership nĩ tũrabatara ithuĩ ta kĩrĩma tũmenye atĩ tũtingĩkorwo no ithuĩ tu tũratwara andũ o toguo uga nĩ ũndũ wa very weird things atĩ mwanake ũcio nĩ wandigwa, mwanake ũcio nĩ atecekete mũno, anarũgama maita 10 gĩitũmũhe rita rĩrĩa nake rĩ acokie guoko na niĩ njĩraga aikia a kura, the moment wetĩkĩra kuoya mbia in exchange of your vote nĩ wa lose the fair ground ya gwĩtia accountability, tondu mwendanĩria kĩndũ na mũndũ akũnengera mbia wa mũnengera kura yaku, mũndũ ũcio athi mbunge rĩ ũkĩmwĩtia accountability rĩ aramba gwĩciria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ magana marĩa merĩ ndamũneire rĩ nĩ areciria ngamacokia atĩa, because these people ĩkoragwo ĩrĩ biacara. Tũngĩamba tweherie the business aspect in our elections, we have scored over 70% of our reasons of not having accountability thĩinĩ wa bunge. Tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga abunge mathi bunge makavote yes kana makavote no rĩ nĩ kũrora self interest yake ĩragwĩra ha. Ndavote yes rĩ umenye gatiba nĩ heanĩte watho wa thirikari ndĩngĩrega kũnengera andũ a constituency fulani mbeca ciao tondũ mũbunge wao nĩ avotire yes. No thirikari nĩ hũthagĩra bulldoze ekaheni andũ ati tondu mutiratu support ri he maundu matakumukinyira. We need Wanjiku wa kawaida amenye right yake nĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa gatiba, na nikĩo njĩraga atongoria itu nĩ tũtige igũthoma gatiba ta ngathĩti. Thirikari yenda gũthoma headlines harĩa ĩramakenia rĩ magathoma,
no gwakinyirira ni obituaries na kuri andu mara auctionwo ri ni mathiriri makarega guthoma na hau mararega guthoma ri ni hari haugete atiriri Wanjiku ena haki ya kuheo barabara yake onokorwo ni arahura makofi kana ndarahura makofi. Then in terms of our leaders, if at all wathikiriria ona wone mundu mwena wa coalition ire iragitwika ni the best coalition, waigwa mundu ucio ndari na substance, no wega ngwire muikia wa kura ndugacagure mundu utakumenya mundu ucio ni agathibuge gukwariria tondu gikorwo mundu ucio tuge arari nominated MCA, he was an elected MCA, aikorire elected MCA he maundu maria atekire thiini wa bunge iyo ya county assembly. The moment mundu ucio ningi twamutwara gite kinene ri, there will be no much difference. Oga ne promotion to incompetence. We are promoting to incompetence. Nanyita tondu gikorwo mundu riri ari thiini wa county assembly, there is something that they did not do. Kana mundu ucio anakorwo ari director wa mai, kana anakorwo ari director wa kindu kingi o thiini wa parastatus or anything else, na track record yake miaka 5 gutiro ndwekire kana miaka 2, you cannot tell it. I don't see why they should come looking for seats. Nikyo ni njeraga muingi ndugacagure mundu tondu ari CS kana PS kana mundu ucio ari ndagitari. Cagura mundu tondu wa muthikiriria ni ona kioneki giake. Wathikiriria Jerry wa Kaiga ki articulate maundu maria njukaga haha methe tukaririria ri. Ni raigwa mundu ucio no akwaririe thiini wa bunge. Warora ari ni mundu wina murugamo atiriria igakorwo ri stake ya Wanjiku wa kawaida na thirikari ni akarugama na Wanjiku tondu you know again Gatiba yugite munene wa muheshimiwa wa mbere ni mundu gwitwo muikia wa kura. You are the boss to the politician. Yes. No ateti ni macenjirie magitua nio bosses a Wanjiku. Nikyo kuigwa ni gwita mundu ucio ina kwira atiriri ni ndita mubunge ri ndaikirie yes tondu ndonire ndarakwira andu ake mamwiririe atia. Okay. Yes. Thank you. Tugithie gutiria ena andu marauga ati tukwa isolate revenge atia. Tutigekora nike twina coalition yatu driven by revenge. Turigano ni kuga atirire aca o togu na nigucoka tugithie kuri ginya Kimani ati we ni urahetwo gite kina urakora andu makirwo atiriri we wanayo gite no kaigwa kirwo atiriri we ni ugatwika kina we ni ugatwika kina we ni ugatwika kina we ni ugatwika kina no tutirarora hindi yo ari tauna no ginya ngathi munjiru atiriri jambe uri yari kuria kiburiri kana kerari ahathaga u dahanaga u tukwamurania atia tutigathure tu andu irera gwatiriri ucenjie hiti na nereko kwa hiti huu na hiti cio na mwani uku kuri hiti na amuteri ati there is no difference tiga tu ati ni mwena uria uri nikyo gatuma uheo gite ati andu aturamahe wakorota gite kia mubunge ni turamenya wira wa mubunge uhana ati na tugacoka tukuga ati eno hoti kana ndari itutale na emotions. Yes. Wakoni governor eno hoti kana ndari wakoni MC eno hoti kana ndari wakoni president tugacoka na tukoria ati mundu na keri ni kurona akia na koro ena na kaundu kamwe ni ndenda kuregana na kuria ati gwiguru ndungimithomithia maundu mage. Thank you. Muthuri witwa Nderito. Tugithie gutire. Nyambe njuge atiri tukwamurania maundu mau o riria tungienda ithui na tumenye politics kana siasa ni interest. Wambiriri nawe individual itura rianyu county yanyu na bururi waku. Ungigathi siasa kurwa haro utari ureyuria nie ndeha ma gugwita mbere ya kamera kirimu thiini wa siasa. Daudi onamenya ati ena uhoti wa kurwa na Goliath na kumiuraga ri tondu amenyete hinya uri thiini waguo thiini ni ndu wa Ngai ri atanamba gwika giko kiu ambire gucoka thutha akiuga atiriri uria ukuraga mundu uyu unyarithitie Israeli ri araheyoki ni ngumuraga yes onokorwo tinie no ni nyambe njiru mundu ukuraga mundu araheyoki. Kenya sofatie kwiyuria yes ni turauga must go ni nyingirite ngari ya must go itoe kuria rathie fati kwiyuria tiriri thini wa must go agigo ri acio ngimarauga no mokeri ni nguheyoki from there ri tugetiria ni 2022 ndari umwe wa front line gwikira William Samuel to campaign
na ndamwikire na interest imwe kuma ndaciarirwo na gwitũ nĩ haha Kandara handũ Thika 20 km barabara kuma haha Makenji Karima Mwaro Mukoe Gĩtuya ĩtũrĩte ĩndoro kinya gwitũ nja nĩ ndoro kinya tha ici I thank God don't approve no ndiranjĩrĩria no na harĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩ negenete mũno tondũ nĩ ndaiga kiu nĩkĩo gĩtũmi gĩatũmĩte njũkĩre tondũ ĩtũrĩte he andũ metagwo Waĩrũ wa Ng'ethe mĩaka ya 1980s meka campaign na barabara ĩyo ũguo nĩ ndokĩrire nĩ ũndũ wa interest ngwenda kwĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ thiĩ ũjoini mũndũ ũkĩmenyaga niĩ ndwaraga nduthi na nduthi ici nĩ ihambĩte mũno igakinya 200,000 nĩ atĩa tũngĩonio nduthi ici ciumage 100,000 niĩ ndĩ mama mboga kana nĩ nĩmaga nĩ atĩa tũngĩũka tũgũgũtũrĩa nĩmaga animal feeds kana irio cia mahiũ igĩe raithi tondũ mawĩra ma ofici nĩ magire ndĩra gũthondeka kuga ngĩrĩkĩrĩria mũndũ wĩtwo Ndĩritũ tũkwamũrania siasa rĩrĩa tũkamia tũtirĩthuraga mũndũ tondũ nĩ mekanire ona tondũ acio mekanire ona rĩ no mathiĩ maranĩrie na macokano he ũndũ kĩũria njũragia mũthenya andũ magokĩra mũthenya ũmwe tondũ bũrũri gũtirĩ maũndũ tonete rĩ wone breaking news harĩa TV-inĩ wone Rigathi Gachagua 6 William Samoei Ruto 6 had with William Samoei Ruto State House rĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩkinyĩra auge it cannot happen ũgeka atĩa we wa maumire thutha nĩ ũndũ wa emotion Kimani Wanjikũ tũgĩthiĩ gũtiriha kiugo nĩ kĩtondũ niĩ hau nĩ honde atĩ no promote mũndũ to incompetence kana emotions tũbatiĩ gwĩka atĩa ngoro ya mũndũ rĩ ũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya tondũ nĩkwenda ũkania atĩ mũtige gũthiĩ kũhenia andũ ta kwĩna ũndũ ũngĩkĩka tũthuranaga mĩaka 5 mũndũ witũ tũbatiĩ gwĩka atĩ atĩ rita rĩrĩ andũ magĩthiĩ rĩ ũhoro wa mũndũ kũmenya interest auga nĩ bara kwanja macokire makĩheo ministeri tondũ ũrona injini maheirwo ministeri kuma constituency ĩmwe nĩkwenda tũkwanĩrĩre na nginya thaa ici no kũtenga no matengeirwo mbeca rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ kuga atĩrĩrĩ aikia kura mena nafasi njega mũno ya matigathi gũthura hasa atĩ kũhĩtũkĩra emotions kana kuga mũndũ ũyũ nĩ witũ nĩ wa kabira itũ mathure substance mathure mũndũ ũcio nĩ atĩa angĩka na tweka ũguo bũrũri ũyũ nĩ ũgũcenjia na ũngĩrora Gen Z hĩndĩ ĩyo maroimĩrire o maigire they are tribeless they are leaderless makiuga maũndũ mau nĩkĩ tondũ ĩronania na aya nĩo aikia kura arĩa aingĩ mũno rĩu tũgĩthiĩ gũikia kura in the next election rĩ andũ ethĩ nĩ megũkorwo magĩcontribute more than 50% of the total votes na moiga atĩrĩrĩ o me tribeless matienda kũmenya ũhoro wa kabira mangĩrũmĩrĩra makinya mau na nyua ciari mũnyitane na ciana cianyu na mũmanyite guoko nĩguo tũgĩe na ũgarũrũku ũndũ ũcio nĩ gũkinyanĩra na hĩndĩ ĩyo ta rĩu nĩ wagweta nĩ ũkũnjũrĩtie hihi ona hĩndĩ ĩyo ndaĩ kũu rĩ was I competent DMCA and indeed I was ona kĩngũrĩ kĩrũ kĩu na njĩra njega tũgĩthiĩ gũtiriha wa gũkorwo nĩ waimirwo gĩtĩ kĩa MP because you are incompetent thĩinĩ wa MCA tũgĩthiĩ gũtiriha asa tondũ wĩra wa MCA ndaũrutire na kĩo mũno actually ngĩrankwo position number 2 na ngĩheo gĩkombe nĩ Mizani Africa ũndũ ũmwe ndekire nĩ atĩ ona andũ arĩa waigua metagwo Washona arĩa marĩ stateless bũrũri-inĩ ũyũ niĩ nĩ mũtwari wa motion mbunge na kuma hau ngĩthiĩ Senate kũmĩsukuma kuo ĩthiĩ through na National Assembly na finally Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩmahe ũraia na maũndũ maingĩ ngĩkĩte even marahutia andũ a constituency level na ndĩretĩkia ihinda nĩ rĩgũkinya na andũ a Gĩkũyũ nĩ tũgũkinya hau wa mũico biũ njuge atĩrĩrĩ tafadhali mũndũ gwĩtwo Matiang'i mũndũ gwĩtwo Martha wa Karũarĩ acio erĩ rĩ my friend araiga andũ aya mwakorwo tũkũmaricycle na gũtirĩ ũndũ mekĩte rĩ Akenya nĩ moĩ andũ acio erĩ nĩ atĩa mana interestirwo na mageka koguo tũtingĩmarũra utatĩ tondũ nĩ akũrũ asa ona marĩa akũrũ mena substance wega nĩ atĩ andũ aya othe nĩ makagĩa na mathenya ma kwarũrwo nĩ mũingĩ ihinda narĩo rĩa Kenya tuma na Jerry Kahiga tuma na Francis Ijini na Kimani Wanjikũ muthenya wa muthenya wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ na kiugo kĩa mwathani tũgũthomete Aroma 12 tigai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ rekei Ngai
agarure mwicirerie wanyu nigetha muhotage kumenya wendi wake niguo muhotage gukũrana maundu maria mega maria mamukenagia na maria makinyaniru. Martin Luther King oigire ati miturire ya andu ithukaga niria mukambiria gwiciria maundu maria matari bata. Ya mukambiria gwiciria maundu matari bata ri ndio maundu mathiaga na muno andu aria ega makira. Maundu aria ega makira ni undu wa maundu maria mabata uhoro wakorwo ugithuka. Mugena mathenya maga tukorwo twina kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thiini wa tafadhali itu ya ukera thiini wa radio ya Inoro. Mugena mathenya maga uria ndakimuri muthie na mbere na kuhanda miti ya matunda iyo ngithi gutinda ngiuga wakorwo ni kwenda mbao uria ukihande. Mugena mathenya mwega na ngingi muthenya wa rucio turi haha State of the Nation kuma thaa 3 nginya thaa 5 na Michael Jengari kuria Texas ajira ndimugeithie muno mwe hamwe andu a unduire agicoka gutigaithie na mbere. Muthenya mwega. Thank you. How is school? How is everything? Yo!